Robert Lopem akwite riri firigiceni ya kung'ethanira na ekinaĩ na arithi a guthamathama kuma mwena ucio iratwarithio na mbere. Abitha uyu arahuritwo rithathi igiri, imwe iri amuguraririe urunda-ini na iwe iri ingi ikimuguraria njohero-ini. Ndagitari uria uramuthondekaga akiuga arari na nguraro njuru. NPRs aitu anake arika ritu umwe ni arakimekire cio ni makinya guku no mwenye agitutiga ucio ngi nyagitigwo no tukoria tirire ithu ta mbeũ njithi ni nginya ri andu a Oromora ni nginya ri. Nĩ itharĩkĩra rĩmenereirio nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ makĩgirĩka kuona arangĩri acio marahithũkĩirwo ona kũrĩ na mbũtũ ĩtũmĩtwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri kũhũra mũriũngũ matũra-inĩ ma Ormoran. Tukoria ati kare operation ya muthemba ũrĩkũ ũyũ thigari ciĩkuo ndio nĩ tũramona vikosi vyote viko na tũtirarega mekuothe no rĩu wĩra ũrĩa maruta mũnene nĩ gũtũingatithia atĩ thinacara nĩ yakinya wĩra nĩ gũtũingatithia tũgacoka manyũmba. Akiaria ri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi nĩ akomithitie itharĩkĩra rĩu no agakinyĩrĩria atĩ mũngũrũrio wa kũhitana na ekinaĩ no ũgũthiĩ na mbere nginya gũtigĩrĩrwo thayũ nĩ wacoka matũra-inĩ marĩa makoretwo makĩagagio nĩ itoi. Situation ya Ormoran nĩ thiĩte ĩkĩagĩraga no ndĩkĩagĩrĩte biũ. Na police officers na timu iria ingi aria turi Ormoran tuguthio na mbere na wira ucio wa kuhurana na itoi kinya tucihote. Mĩcemanio ĩrekwo mĩnene thutha wa mĩcemanio ĩno mĩnene andũ magathii na mbere kuhurwo marahurwo no na thigari cicio ire guku niki kiratuma guthii na mbere andũ kuhurwo na niguo thigari ci nyingi. Tukwenda muheshimiwa o ucio wetagwo Matiang'i na mawaziri macio ma security na nginya forces cia ciguku thiini wa Laikipia marute wira wao nigetha kuhakikisha andu othe matine maikara na matirona thina ringi. Igeria rĩa kwaranĩria na anene a borithi arĩa marũgamĩrĩire mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ rĩringĩte ihiga na rĩtirĩ rĩragĩa na maciaro. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.